Wĩ mwega, ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa dementia. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga ũthuthuria nĩgetha tũrehe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũronire na tũraigua maũndũ mena tha mũno na mamwe mena nginya magigi. No ũhoro wothe rĩ, ũrokaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga ũmenyo na kwaga gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa dementia. Ũrakora atĩ tondũ mũciari nĩ ariganagĩrwo na nĩ aumagaraga, ta rĩu ũguo nĩ harĩ rũgano ũkaigua atĩ mũciari gwakinya mathaa fulani nĩ arenda gũthiĩ akaumagara agathiĩ na ndarehota gũcoka tondũ ndararirikana njĩra ya gũcoka rĩ. Rĩu ũgakora bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya ũrĩa makũhota kũ manage rĩ, ũrakora amwe marohwo magũrũ atĩ mũciari ohereirio handũ moko na magũrũ nĩgetha ndakaumagare. Ũgagĩkora atĩ nĩ kaũndũ kau kĩu tikĩo kĩhonia. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tũkũhota atĩa kũ deal na ũhoro wa dementia. Dementia yambagĩrĩria rĩ? Nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ andũ arĩkũ ma affect agwo? No andũ akũrũ ma affect agwo nĩ dementia kana nginya ona andũ ethĩ? Mau mothe nĩ tũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na ndagĩtarĩ Njerũ Njirũ, nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria. Na tũrĩ na Mwatha wa Kĩmani, nake nĩ chairman wa Mercy Hand Organization gũkũ Kenya. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Mwega ndageithagio rĩmwe, mũrĩega rĩngĩ? Ũhoro wa dementia nĩ mũiguĩte? Rekei tũkĩwarĩrĩrie gũkũ thĩinĩ wa studio. No tũtanathiĩ na mbere, nĩ tũkwenda mũno gũcokeria ngatho organization ya Mercy Hand nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya Reke Twaranĩrie nĩgetha tũmũrehere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrehoka atĩ kumanagia na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhota gũkinyĩra andũ acio a Mercy Hand Organization ĩyo nĩgetha ũgĩe na ũteithio na ona ũgĩe na ũmenyo. Hau nĩho tũrenda kwambĩrĩria mũno kwamba kũmenyithania ũhoro ũyũ wa dementia ũhana atĩa. Koguo thengiũ mũno Mercy Hand. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ Njerũ, tondũ maita marĩa maingĩ tũgwetaga kaũndũ tũgeciria nĩ tũĩ kumbe tũtiũĩ. Rĩu ndĩrenda ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ kiugo kĩu ndagweta dementia nĩ mũrimũ ũtariĩ atĩa? Thank you Njeri nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. O ta ũguo Njeri augire mbĩtagwa Doctor Njerũ Njirũ na ndutaga wĩra wa gũthondeka mĩrimũ ya meciria. Na mĩrimũ ya meciria nĩ mĩrimũ ngũrani ngũrani na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa dementia. Ũyũ nĩ mũrimũ wa Ũmwe wa mĩrimũ mĩingĩ mũno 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 ĩrĩa arwaru maretagwo thibitarĩ nĩgetha tũmarigite. Na kwĩ kwĩ ndariri nyingĩ iria andũ monaga nĩgetha mecirie kũreta mũrwaru wao thibitarĩ. Kawaida mũrimũ ũyũ wa dementia tuonaga ũkĩgwata andũ aya akũrũ kabinda karĩa kengĩ, lakini to nginya atĩ ũkorwo nĩ andũ aya akũrũ atheri. Ũrĩa andũ marathiĩ magĩtuĩragia mĩrimũ, nĩ tũrona kinya andũ ethĩ a mĩaka ya na gũkũ thĩ, mĩaka 30, 35, 40, 50, arĩa tũtara expect no makorwo na mũrimũ wa dementia, rĩmwe marĩ na ndariri cia kuonania kana kuoneka ta marĩ na mũrimũ ũcio. Lakini haswa tondũ arĩa ma affected mũno nĩ andũ aya akũrũ. Thengiũ mũno. Reke ngũrũgamie hanini thiĩ kũrĩ na ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte tũtanambĩrĩria. Ũnjĩrire rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine narĩo mũno nĩ? Rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine narĩo mũno njĩtagwo Ambassador Kim Kim. Alright. Rĩu Ambassador Kim Kim njũrie atĩrĩrĩ, kũringana na we ũrutaga wĩra na organization ya Mercy Hand na mũndiraga mũno mũno na maũndũ megiĩ dementia. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa mwĩkĩte mũrĩ organization gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, Dementia nĩ that common kana nĩ kaũndũ ĩ affectete statistics cia dementia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cihana atĩa? Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, tene gũtirarĩ na mũrimũ ũcio, no rĩu nĩ ũkoretwo wongererekeire mũno handũ harĩa hatũmĩte ithuĩ twĩ Mercy Hand Kenya tũkĩre nĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte gũtuĩka tarĩ epidemic na tũngĩaga kũũrongoria nĩ ũgũkorwo na thĩna tondũ ta rĩu gũkũ bũrũri-inĩ andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio nĩ makĩria ma andũ 250,000 arĩa akũrũ arĩa moĩkaine arĩa matwarĩtwo already thibitarĩ na kwĩ angĩ andũ mareciria nĩ kũrogwo mũndũ arogirwo kana gũkĩgĩa na ũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ matarĩ marathiĩ thibitarĩ. Koguo thĩinĩ wa andũ arĩa tũratanya kana andũ arĩa makoretwo makĩrorwo mena dementia rĩ nĩ makĩrĩte kĩndũ 500,000 gũthiĩ na igũrũ. Yeah. Thengiũ mũno. Ndagĩtarĩ nĩ harĩ ũkwenda kuongerera ũhoro wa statistics cia thĩinĩ wa bũrũri? Ĩĩ nĩ ma mũrimũ wa dementia nĩ ũkoragwo wĩ kuo kuma tene tondũ Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana, na makĩria mũno ũgwatanagua na ũkũrũ, tondũ woguo mũndũ arathiĩ agĩkũraga nĩguo akiri ya mũndũ, ũtombo wa mũndũ, nthakame ya mũndũ mwĩrĩ-rĩ, ũrĩa nthakame ĩracera kuu meciria-rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkũraga na nĩ ũkuona kinya mabĩndĩ nĩ magũkũra, wĩigue mũndũ ndarĩ na hinya wa mabĩndĩ, metho nĩ maraora, matũ nĩ maraora. Koguo nĩ kawaida mwĩrĩ gũkũra, na mũrimũ ũcio wa dementia ũgwatanagua mũno mũno mũno, na nĩ ti kũgwatanua lakini umanaga na ũkũrũ wa mwĩrĩ, ũkũrũ wa meciria, woguo mũndũ arathiĩ mĩaka ĩkĩongererekaga. Thengio mũno. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, na kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngwamba kũria ka nĩ mũrĩ mwaigua kana we nĩ wonete kana nĩ ũraikara hihi na mũndũ nyũmba ũrĩ na mũrimũ ũcio wa dementia. He mũndũ na rũgano rwake? Yes. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Matara, nyumĩte Limuru, na ndĩ victim tondũ mami witũ ena dementia, na mami amĩgĩire kĩndũ 8 years ago. Na rĩrĩa mami amĩgĩire tũtiamenyire. Harĩa tuokire kũmenyera, twamũtwarire thibitarĩ Kijabi, na nĩho ndagĩtarĩ atwĩrire ena dementia. Koguo kuma hau tũkĩambia kũ investigate, kwenda kũmenya dementia nĩ kĩĩ na ĩkaga atĩa. No rĩu muonete atĩa nĩgetha mũmũtware thibitarĩ? Yes, mami ambirie na gũcenjia character, tondũ ambirie kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa, kwaga kũririkana maũndũ marĩa pleasant, araririkana maũndũ ma tene. Twambire kuona mami ambia aima ndaramenya direction ya kũrĩa arathiĩ kana ndangĩhota gwĩcokia. Ningĩ tũgĩcoka tũkĩ note mami ndarahota, he maũndũ maingĩ atarahota gũ coordinate. Rĩngĩ nginya nĩ egũkorwo nĩ irio ekũrugaga, nĩ mũhũtu mũno, no ndarahota kuga nĩ mũhũtu mũno. Koguo he mũthenya ũmwe ndakorire mami nĩ mũhũtu mũno, agĩtahia irio ciĩ riko itarĩ hĩu, agĩciĩkĩra maĩ mahehu. Thengio mũno. Njoke kũrĩ we, Madam Wangeci, tondũ wĩ mũtarani. Nĩ agweta maũndũ mamwe ma marĩa matũmaga mũndũ amenye atĩ mũndũ ũyũ arĩ na dementia. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ hihi ũngĩenda kuongerera? Okay. Njĩtagwo Wangeci na ndĩ mũtarani. Maita maingĩ nĩ kũrora character ya mũndũ ũrĩa ĩcenjagia, toguo mũtumia ũcio atwĩra. Ũgakora mũndũ ũrarĩ na kamũbango ka maũndũ make, rĩu nĩ aharagana. Ndararirikana nĩ abataire gwĩthamba, ndararirikana rĩrĩa abataire kũrĩa, ndarakũririkana rĩtwa. Na mahĩtia marĩa manene nyonaga makĩingĩra njeri nĩ kũgeria gũtinda ũgĩkocoa mũndũ ũcio. Akwĩra kaũndũ kamwe, ĩhĩ, ũguo tiguo kũrĩ. Ũndũ ũcio ũkamũhinyĩrĩria mũno. Koguo nĩ kwambĩrĩria kũnũtia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũraria na mũndũ rĩu nĩ marogoma. Kaũndũ karĩa arekaga very easily atagũ struggle, rĩu nĩ gũ struggle. Nĩ athire, nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩa agũthiaga. So maita maingĩ nĩ change of character mainly na kũriganĩrwo mũno. Thengio mũno. Reke twambe tũtithie ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya thĩinĩ wa matũra, nĩ ndagweta maũndũ maigana ũna marĩa andũ acio maragerera, no mũndũ ũyũ ũrĩ na dementia rĩ, aragerera maũndũ matariĩ atĩa? Famĩlĩ yake rĩ, ĩragerera maũndũ matariĩ atĩa? Ĩnake caregiver? Na the best way ya kũ manage mũndũ ũyũ ũrĩ na mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.